Barabara-inĩ cia kĩingĩrĩro-inĩ kĩa irĩma cia Ngong'o nĩkuo mũingĩ wa matũra ma kĩrĩma maraumũrũrũkĩte mũthĩ wa ira na kũhinga barabara cia kũingĩra irĩma-inĩ cia Ngong'o kuma thinacara cia rũcinĩ nginyagia hwaĩ-inĩ magĩtetia gũthũkanga kwa barabara ici, na haha agendi matirarĩ na wĩki tiga kũhũndũka. Ĩno barabara nginya ina mwaru ndangĩkuĩka nginya ona nduthi nĩ thĩna andũ kunya tũrahinyĩka na twatwara mateta twatwara story cia mbunua ukero na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga. Ũmũthĩ twamwatwĩta andũ a itũra rĩrĩ tumĩre barabara tuone kana nĩ tũkuona haki itũ kuma kũrĩ atongoria. Citizens of Kenya, we pay taxes in Kenya and we deserve to have a road, and it should be a tarmac road. Hatutaki ya maram ambayo wamekuwa wakitutengenezea hapa, wanajaza vumbi, imejaa mawe, hawatengenezi hata drainages. Mvua ikikuja inatengeneza potholes, imejaa watu wana service magari zao kila wakati, pikipiki zinaharibika. Hata watu saizi watu wa pikipiki wanapandisha bei ya pikipiki kwa sababu wakipita hapa pikipiki zao zinaharibika, kwa hivyo lazima wa increase cost yao. Barabara haina drainage, so kukinyesha kama mvua yenye imenyesha juzi, maji yote inakuja kwa barabara. So tumekuwa tukiwa petition, tunawaambia kujeni tafadhali mtutengenezee barabara, lakini wamekataa, na sasa miaka 3 imeisha bila kufanya kitu. Maugete ona thengia wa barabara ici gũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ agendi arĩa mokaga kwĩrorera ũthaka wa irĩma cia Ngong'o ikoretwo irĩ ndiganĩrie. Tũrĩikaria kĩrĩma na nĩ tũrateceka nĩ barabara ĩno, to barabara ĩno bado nĩ rogotaga igoti. Harĩa rũgongo ngĩthiĩ ndũngĩingĩra kuma 200, okorwo nĩ kũhũra mbica kũrĩa ũrĩhagio nginya 40, kuoya rwĩmbo kũrĩa, kuoya thinema, kuoya kĩ. Barabara ĩno nĩ ĩraingĩria mbia, koguo nĩ mathondeke barabara, nĩ mekĩre rami ũguo tu. Na rĩu makĩenda ciĩranĩro iria matũrĩte merĩirwo cia gũthondekwo kwayo cihinge, amu maugĩte nĩ metereire kwa ihinda iraya. Katika Bugeri, Kajiado North na Kajiado West, rĩu nĩ tũrogete mũno na hĩndĩ ĩngĩ no twahingĩte barabara. Sisi twahoya tondũ barabara ĩno na twĩkĩrwo rami na tafadhali, tondũ kũnkenje nĩ marabanga kuongerera cuma ici gũkũ rũgongo na tũtigwĩtĩkĩra maciongerere matathondekete barabara ĩno. So ithuĩ twega tũtaikaria gũkũ tũriganĩire ihinda inene mũno. Na tunauliza ile pesa imekuwa ikialloketiwa hii barabara kwa hiyo miaka yote huwa inaenda wapi? Twĩ kũndũ kinya ũtangĩhota gũkĩria mũrwaru na twakorwo na thĩna o thirikari yoka na promise ya gũtũra barabara ĩno gũthondekwo. Tugeterera tu nĩ tũnogete. Aikari aya marongoreirie kũhinga barabara ici nginyagia mũthĩ wa Jumatatu. Kama msipo act right now as government, hii ndio itakuwa mtindo. Si leo peke yake, kesho tutakuwa hapa, kesho kutwa, baki ile siku tunatungia barabara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩrĩma Ngong'o Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa KRM.